Biti wa Maitha na Martin wa Janeti nĩmathingithia nenda ciao cia ũkinyanĩria na mbica cia mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa Martin wa Janeti ahingia karĩko erĩire Biti wa Maitha ga kũmũhikia mbere ya arata na andũ a nyũmba yao. Biti aihũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ aingĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria kũrĩa onania gĩkeno gĩake akĩanĩrĩra na kuga Ngai ahingagia irĩko ciake on his own time. Mũthenya wa ũmũthĩ the 29th of July nĩrĩo Martin wa Janet areka dowry presentation ya mũtumia wake Biti wa Maitha. Arata a both Martin wa Janet na Biti wa Maitha nĩmeyumĩria na njĩra nene gũkenerera mũthenya ũyũ, mũthenya ũkoretwo ũkĩanĩrĩrwo gwa kahinda. Mafans nĩmeyumĩria onao na njĩra nene gũkenanĩrĩra na both Biti wa Maitha na Martin wa Janet. Martin wa Janet kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩ akorwo akĩgũithia mbica ici cia mũcabara wa magari ũrĩa magũkĩingĩraga kũrĩa kũrathiĩ na mbere na igongona rĩrĩ, na oroho nĩ arakoretwo agĩikia mbica ũrĩa marakorirwo makĩrathimithio nĩ Reverend Ben kamũira mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũgĩkinya, na mwena wake Biti wa Maitha nĩ akorwo akĩnenganĩrĩria gĩkeno gĩake through mbica ici makĩhũrĩtwo na mũthuri wake, na kũrĩa mũthenya wa ira araugaga atĩ ena tũ butterfly thĩinĩ wa nda yake nĩ ũndũ wa ũrĩa etereire mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra nene, na nĩ tuona nĩ mũthenya very beautiful, mũthenya uma mũbange wega. Nĩ ũkuona ngari ũrĩa igũkĩihũrĩte barabara makĩrora kũrĩa gũtwara dowry presentation yao, onao makũgemete biũ, na tũramendera maũndũ mothe mega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ.